Ndakwethia muno mwireri wa Kikuyu Diaspora Television kuria guothere ni njitagwo Jeremy Damaris na ndenda kuria hii wane Syria adore wana taithia thini wa Kikuyu Diaspora maiguaga atia na meyoyaga atia thutha wa kwamukira taithia uria we wa matumira ono tamoi ono matakui Dina Doris uria twakure tukiguwa rugano rwake Twitter mashabiki na Twitter ereri ya Kikuyu Diaspora ahingire tu thibitari kwa mieri itandatu kuma agiye mwana ginya mwana agikinya mieri itandatu matonete besha cia kuriha maternity leave kana hitako to matane besha cia thibitari no reke ngwire ni tondu wa wedi waku mwega ni twanyitanire tugituma besha icio within the koigire dori sai koro ko tukota tukota koro to amurihira ciringi ngirima kana matatu iria akorirwo we akiuma ona gutuka cira kini mare metwo pio pio kuriha ginya ndo itura makonaga tamata ire ciana kana mwana wa thibitari we wita mwireri wa Kikuyu Diaspora ni wanyitire itemi no gituma Doris akorwo mucia ni kondira macarire gukwa Muranga nigetha tukota tukigwa tiri Doris ri na fafo na mamua ori maraigu atia mareciria atia uhoro waku we wanyitirire mwana wao jita ku Jeremy Damaris reke tuthikiririe Doris kwa jita godori soa jiroja o goda kuwezia doa Kikuyu Diaspora TV mafans a diaspora ndoka rege ushoki ya gazo nudo rea mwada iziriri ya rizia dari maslai TV fitari ledami hoa hizi yote izio na ni mweru teire muno kuda izia omudore wadu mire kanyamu ndamu kagira kuhetukira mpesa ine na paybill namba ine na ndare hire thibitari besha ciothe nage hota kuma thibitari nage kinya mucie aciari ni manyamukirire na gikeno kinene muno ni undu uria makoretwo mena kieha na riu ni macokirwo ni gikeno nogo wikara na matari na mwana wao mieri itandatu e thibitari ona mwana ni akenire muno kuona suwe ona gutuika ni amakire tondu gutikorogwo na thitima na niaramenyerete thitima thibitari akinya mbire kurira ni kuona nduma eu igenda tu gucokia ngatho cia mwanya muno kuri Jeremy Damaris ni undu wa kuia story yakwa na kwi Nicholas ni undu wa guka thibitari uguo kire thibitari akinjoya mbica na kwi mwiretu wetagwo wa Jamaina ni uria kirire story Facebook ine Jeremy akimiona agituma Nicholas agiuka akimioya na akimicokeria Jeremy ringi Jeremy nake akimia igenda gucokeria ngatho cia mwanya nginya kuri ari othe manyitirire itha na mahoya itha na ki kana ki na ngai wa moyo amirathime na amiongerere o haria ciaimira muhota kuona ingi ha marito makwa jitagwo Ruthu Njoki wa Danieli Njau niĩ nĩ ndĩrakoretwo na kĩeha kĩnene mũno nĩ ndĩratũrĩte hoyaga ngai ngaigongoria mwana wakwa akaima rĩ masiraiti na rĩu ngai nĩ aringire ciama niĩ mũthenya ũrĩa ahũrire thimũ akiuga nĩ ekũheo rutha twatindire mũthenya ũcio tũkĩhũra thimũ tũkĩũragia hihi kagũthiire atĩa no rĩa atwĩrire nĩ marĩkanire na ndagĩtarĩ tũkiuga ngiuga nĩ wega mũno na ngĩikara thĩ ngĩcokeria ngai ngatho ngiuga nĩ wega mwathani nĩ ũndũ mwana ũcio wakwa rĩ twatinda tũkĩũragio nĩ andũ kaĩ twateire mwana na nĩ tũkamwĩra atĩ ngai nĩ wagoka tondũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩka ona tũngĩendia ng'ombe ĩno ndĩngiuma mbia iria irendekana no ngai toro nĩ aringire ciama niĩ no ngatho ingĩmũcokeria na njuge mwĩkage o ũguo mahinda mothe ngai bamwe amĩrathime marĩkao makwa njĩtagwo Danieli Njau wa Kariũki na gũkũ nĩkuo mũciĩ rĩu niĩ nĩ ngatho ngũcokia mũndũ wothe ũnyitĩrĩire Wanjirũ nĩ ũndũ wa matukũ mau mothe akoretwo thibitarĩ mĩeri ĩtandatũ
nitukoretwo twina kiha kiingi muno ona mahinda maingi gwakinya hindi ya kuria ungiciria uhoro ucio ukamba ukaremwo ni kuria ni undu wa kumaka no ni undu wa ngai ihinda riu ni riracokire rirakinya na aratuika ni kuma thibitari na ni ekuinuka riu kuri muthenya wa kana ni ahurire thimu akiuga ni ekuinuka Friday yakinya ona gutire kaundu kangi twahotire gwika no kuhuruka tumwetereire no riria ahurire thimu akiuga ni marikania na ndagitari ni twona gikeno kinene muno makiria riu ningi arikia gukinya guku mucie niguo twakenire muno makiria tondu ni twamwetereire tondu ahanite o ta mwana urite ni undu wa matuku maria mothe arakoretwo aikarite tutekumwona na mahinda maingi mundu akenda guthii ku thibitari na akaremererwo ni undu wa tigiti no ni undu wa ngai maundu mau mothe ni marakinyanire na aratuika ni kuma thibitari riu ona atakwa ni ndirarigagwo ni atia ngumera tondu mundu anjuria mwana ni umire thibitari ngamba ngarigwo ni a ngumwira no ngacoka ngamuhe uhoro ucio kahora na ngamwira ngai ni warionekana tondu andu no matukuwite amwe makona tarä kå rä a twateire Wanjirå thä inä wa thibitarä ta tå taramwĩciria no Wanjirå kå ringana na gå kå må ciĩ ta niä nä twararanagĩria må no maita maingä hakuä o må thenya o må thenya no thimå ä korirwo ndä ra kirendeti tondå rä ngä kirendeti nä gå kä aga ngamenya å rä a atä arä oho na njä ra njega rä u no nyende gå cokeria ngatho må ndå wothe o rä ngä nä å ndå wa gå coka må huko na agateithä rä ria Wanjirå Wow, no akiigua ngatho nyingi hau niho njitaga maithori na ngarira muno ndamenya ati uri agikeno gia ciari cio kihana ona thutha waku no tamateirwo thibitari we ni woire ikinya ukirugama no kigona to idoris ni ukumuteithia reke ngai akuhaturage thinaini riria yothe uri thinaini ona mwana waku ndakanagire hatikaini akakorwo e muhinyiririku muno undu nginya akaga guteithika ngai akurathime njitagwo Jeremy Damaris na ciringi yothe ruta guteithia andu akikuyu diaspora kana ari yothe mari hatikaini ma ngai no agakuriha kindu na kingi ni tondu gikeno giaciari nä kä o ngai aroraga akarathima ngoro yaku njä tagwo Jeremy Damaris kuma kå mwena wa Muranga ngai akå rathimä